Tamba ũcoke thama, amba ũcoke thama 13 18. No rĩrĩ, Eh. Ngai amagereirie njĩra ya werũ-inĩ Ehe. gũkuhĩ na iria itune. Ehe. Nacio ciana cia Isiraeli Ehe. cioimire bũrũri wa Misiri ciohete indo ciacio cia mbaara. Nĩ ũguo ũguo andũ aya maraheo ũyũ ũhoro ũyũ rĩ, na mararĩra nginya gũgakĩa rĩ, maumire mekĩte atĩa? Mena matharaita. Ũguo gũtirĩ kĩndũ mata Me armed. no nĩkĩ mareka rĩu? Kũrĩra. Coka 14, chapter 14 rĩu ya kĩrĩa nĩ twehera thama rĩu tũcoke ndari. Nakĩo kĩrĩndĩ gĩothe gĩkĩanĩrĩra. No andũ aya nĩkĩ nĩ armed? Nĩ armed. Mena indo cia kĩ? Cia mbaara. No nĩ mareka atĩa? Nĩ mararĩra. Indo cia mbara nĩ cia kĩ? Then why did they need them? Ti kaba mangĩagĩtiganĩte nacio marĩre tu, marĩre o kũrĩra tu. Ĩ kaba mangĩambĩtio kũrĩra makũra na matigane na indo cia mbara. No ũngĩhota atĩa wĩna mũcinga, wĩna kahiũ, wĩna nguruneti, na nĩ kũrĩra ũrarĩra? Kanda ĩmwe data yakwa yarĩ former jeshi, yarĩ mũjeshi tene, na nĩ twahunjia nake Kenya ĩno mũno, gũthiũrũrũka tũkĩhunjagia nake, aheanaga testimony ya maũndũ marĩa agereire. Kanda ĩyo ndĩraririkana yetagwo atĩa ya kanda ya thua gogo, yarĩ mũinjilisti na yarĩ former jeshi, aheanaga ũira kihingu, yetagwo kihingu. Kihingu akĩruta naugaga akinya training ya jeshi, kĩndũ kĩa mbere alikuwa sasa anaongea kwa Kiswahili, anasema akasimama mbele yetu mzee na akasema kwa accent ya Kikarejini, sikiliza kweli soso soso, ni sawa sawa, sikiliza kweli soso, hii bunduki yako ndio mama yako ndio baba yako, na yale maneno nakwambia, siku moja itafika, mama yako hatakuwa hapo, baba yako hatakuwa hapo, mke wako hatakuwa hapo, au hiyo ni andui na wewe uko hapa, ni wewe na bunduki yako. Andũ aya kwĩruta kũrĩrarĩra nĩ mamenyete gwĩ time ĩkinyaga mama yako ayugo, baba yako ayugo, muke wako ayugo, mume wako ayuko, ni wewe na imani yako, to mũtigakoma na mũndũ wa ICU muthenya wa ũru, hatirĩ mũndũ wanyu ũgakorwo ho, ni wewe na imani yako. Ũngĩgĩa na scandal wĩkore behind the bar ũhingĩrĩtwo njera, ni wewe na imani yako. Ũgĩkĩrwo maĩ na thakame, ni wewe na imani yako. Wĩre bodi ũkĩheo mwana, ni wewe na imani yako. Nĩkĩo ngũkwĩra ona ni ta mũtumia ũcio wa jezi, nisikilize kweli soso, ũnjigue wega, tondũ haha nĩho Mũisiraeli nĩ armed no nĩ kũrĩra ararĩra. What a contradiction! Unalia nini na uko armed? You have faith, you have Jesus in you, you have the Holy Spirit in you. Why should you cry? Ndĩna Jesu ngũkĩenda kĩ? Nĩguo mũini ũmũinire, ndĩna Jesu ngũkĩenda kĩ? Ũngĩ akĩina akiuga tiga nĩ Jesu ona indo ciothe Igĩrĩ ciakwa. Ehe, tondũ magerio nĩ mandigicĩirie hizo-inĩ ciothe twa muoyo wakwa. Atĩ tiga nĩ Jesu ndingĩraina, ona korwo netwo indo ciothe, to marĩa mandigicĩirie ma, ona ko ndĩmũne indo ciothe ndingĩraina, no ndĩna Jesu nĩ ngũina. This is what I'm teaching you. Mũndũ ũyũ ararĩra nĩkĩ na nĩ armed? Ke tũthiĩ na mbere ũigue. Ũmũthĩ njũkire gũkwĩra guoya nĩ mũũru gwĩ COVID. Guoya ũragaga andũ aingĩ gũkĩra kĩng'ũki. Nĩ mũĩ kĩng'ũki? Kĩng'ũki nĩ mũthiro, mũrimũ ũrĩa ũkaga wa wa mũmitũko. Guoya nĩ mũũru gwĩ COVID. Ta njia gũthoma atĩ andũ acio makĩnegenia marera nginya gwakĩa rũcinĩ, makĩanjia gũtetia Musa na Harũni, makiuga kaba tũngĩekire atĩa? Nĩ kaba tũngĩakuĩrĩire bũrũri wa Misiri. Kaba tũngĩakuĩrĩire Misiri. Kana arĩ korwo nĩ gũkua twakuĩrĩire gũkũ werũ-inĩ ũyũ. Haya haya haya, thikĩrĩria mĩario atĩ kaba, yani rĩ hau no ta Adamu ũrĩa werire Ngai nĩ mũtumia ũyũ waheire. Marenda kuonia Ngai ndamenyaga ũrĩa areka akĩmaruta Misiri. Marorete Musa ũguo, we kaba ũngĩarekire tũkure Misiri, na nĩo marĩraga mahũrwo, na nĩo marĩraga makuithio nyeki, nĩo marĩraga makithio rami. Rĩu igua ũrĩa marauga, kaba tũngĩakuire. Rĩmwe mũciragia atĩa mugaga andũ aitũ ma Ngai nĩ aiguaga. Watuĩka kĩguoya nĩ ũrĩrakaria Ngai. Na ndĩrenda kũmũtĩki karũgano kau thiĩ na mbere. Ningĩ rĩ, Ningĩ rĩ, nĩ kĩĩ gĩgũtũma Jehova atũtware bũrũri ũcio tũkaninwo na hiũ cia njora? Igua kwanja nĩ kuona atĩ Ngai nĩ mũcori nĩ kũmacorera. Nĩkĩ gĩgĩtũma Ngai atũcorere? Atũthondekere kaũndũ. Thutha wa kũraihia thabarĩ. Kaikũrũka ũigue mararia ũru ĩ. Ona ko nĩwe Ngai ndũngĩmatigia. Tathiĩ na mbere pastor. Atumia aitũ Atumia aitũ na ciana citũ rĩu Ciana no citũ. gũtahwo, rĩu no gũtahwo. Rĩu no gũtahwo igũtahwo. Githĩ ti Sikiza. kaba, githĩ ti kaba tũkĩhũndũke? Ti kaba tũhũndũke. Na Ngai augĩte amageria ndaya matikahũndũke. Koguo bado no marenda gũcoka. Tũcoke Misiri. Tũcoke Misiri. Magĩkĩrana atĩrĩ. Koguo nĩ kũgerio ndaya. Solution. Nĩ ndeto cia kũigua imagiire ũũ. Kĩrĩa kĩramagia ũguo nĩ tũmũndũ tu. Ona matirĩ marona mũndũ ũcio maigana gĩtono mbere yake. Nĩyo nĩyo merire atĩ rĩu atumia aitũ nĩ matahwo na ciana ona ti kaba tũkĩhũndũke. Tiga ta ũguo kangwĩre. Nona nginya andũ arĩa mamũraga kanitha manjagia hau ngĩũka na maiki yaku. Gatiga ũguo makĩrana atĩrĩrĩ, tũtithure ũmwe witũ haha atuĩke mũnene witũ atũtongorie. Twethe governor. Tũthiĩ na mbere hau. Ũkĩrai, Ũkĩrai. Tũthure mũndũ ũmwe atuĩke mũnene witũ, tũcoke Misiri. In another word, nĩ tũrĩkie na Musa ũyũ, na Harũni, tuoe mũndũ ũtũhana. Nĩ tũguthũkire ũmwe witũ haha onakorwo nĩ ingĩ no tuoe ta Richard. Hũka mwenzetu. Tuoe mũndũ ũratũ understand. Tondũ atumia aitũ na ciana mathiĩ gũtahwo, rĩu rĩ, tũtigakĩge, tũrore haha nũ wacira atũtongorie tũcoke. Can you imagine? Twethe kĩguoya ta ithuĩ. Matigane na mũtũmwo wa Ngai Musa, no nĩguo andũ nginya maumaga makanitha. Ndacoka kwa ngoma, ona kaba ngainage ndaci kũrĩa ndĩrainaga, kaba ngekaga ũrĩa ndĩrekaga, na magetha mũtongoria wa gakurubu kau, ũrĩa ũgũtuĩka ringleader wa rebellion. Matigane na Musa, na maigi no mũtũmwo wa Ngai, na maigi no mũgambo wa Ngai. Can I tell you, ũyũ wothe wĩtagwo hinya wa guoya. Spirit of fear, the strength of the spirit of fear. Makuga atĩa ũngĩ, Pastor Mũrĩithi? Hĩndĩ ĩyo Musa na Harũni makĩĩgũithia, magĩturumithia mothiũ thĩ mbere ya kĩrĩndĩ kĩu Onao gĩothe. nĩ maũgũra. Marenda kũmathaitha. Mbere ya kĩrĩndĩ kĩu gĩothe kĩonganĩte gĩa ciana cia Isiraeli. Ũũ nĩguo hunjia tũreducagwo for to nothing. Rĩrĩa wahunjĩria iguoya, rĩrĩa waiyũria ashirika a iguoya in the ministry, they leave you alone. Ta rĩu nona andũ aya tũrahunjĩria thaa ici, thaa ici ici ici. Land Rover ya borithi ĩroka, mũrango ũrĩa ũhingwo nĩ borithi, kĩrori kĩrĩa kĩmariamu kĩgarũrwo gĩũke na ribathi haha, mũthigari auge, gira mtu ndani, ingia pale, gira mtu, na mena njũgũma. Hakuna kuongea, gira mtu ndani, ndani. Nĩrĩo ũngĩigua, wa bande, niĩ ona ndithomaga gũkũ. Nĩ mũtumia wa ũcio kwaragia hau wĩna mbia ciakwa, ndamũhũrĩra na njĩra ndĩcioere gũkũ. Kwa hiyo ndikuga bishop, mũtumia wa ũcio kwaragia. Ararĩ na mbia ciakwa, ndĩmũhũrĩre kĩro kwa njĩra ndĩmũkore gũkũ. Wa bande, niĩ na ndirĩ ndathoma gũkũ. Kwanja mena ihembe magĩkorwo na mũnyaka mũno. Nĩ ũrona ũrĩa hana? Niĩ ndĩ wa huruma. Niĩ thomaga huruma. Ona nĩ ũrona rũri. Niĩ njũkire gũkũ tondũ he handũ tũgũthiaga na my sister ũkoragwo gũkũ after church. Ndona nguhĩrĩria na gũkũ tondũ tũrathiĩ mĩena ya Thĩka. Pastor Mũrĩithi, ũngiuga no, no, no. Niĩ ndutanaga karate gũkũ kwĩ horo. Oragio nĩ mũthigari na nĩ nini hiko kwa shingo ni belt. Ni belt ya kuonyesha level za taekwondo. Iguoya. Iguoya citiaragia rĩrĩa gwĩ kũũru. Na nĩ andũ ngũtũra hũrĩra thurutia. Nĩ mũhecimua Matiba na mũhecimua Martha Karua. Macomorire bendera. Matiba acomorire bendera mũthenya agĩcokeria Moi. Kũmũra o minister ndikwenda bũrũri ũrathira, ndathi gũtetera andũ, ndathi kwaria ũhoro wa democracy. Martha Karua agĩcomora agĩcokeria Kibaki. Aya angĩ metereire mweri kenda. Bunge yabunjwo nĩro makanjia gũ shout around. No rĩu matingĩaria, matigathũkie, matikahĩtane na their masters. Cowards! Waoga watupu. Ndũngĩaria ndũkĩrora mwena ũyũ, ndũngĩaria ndũkĩrora mwena ũyũ na hota kwĩrwo ũũ. Ai, ndĩka nĩ ũyũ andũ ũcio Matiba acomorire bendera ũguo ya minister. Agĩcokeria Moi akĩmwĩra staki bendera. Mathakaru are the same. I love this kind of people. Gũtiga ũ minister, gũtiga thigari. Na nĩwe wabutwo minister. Mũndũ ainũkaga gwake akora hatirĩ mũthigari uma ngĩti-inĩ. Kanyua mũtiũĩ ũhoro wa gũkorwo wĩ minister ũrĩa wĩ mwago. Tondũ tũrĩ na Ngenyo wa Kariũki nĩ njũĩ. Nginya kwa mamu wanyu kwĩ mũthigari, gwaku gĩcagi ngĩti-inĩ gwĩ thigari, gwaku mũciĩ gwĩ thigari. Rĩu nginya ta rĩu gwakwa gĩcagi konde waziri hangĩrĩ pi hau nja. Na wewe wĩna bendera ĩgathĩkagwo ngari-inĩ kĩroko rũcinĩ ũndũ wa mbere ndereba na bodyguard mokĩra nĩ kũgathĩka bendera ngari-inĩ ka no kiuma nyũmba ũkinye ngari-inĩ ũkaigua ya ũcoke wĩyo munye bendera ũcoke ũkĩmenyaga andũ acio nĩ metwo na nĩguo wĩruo gũtiga wĩra wa waziri. Pastor sa hĩndĩ ya Moi waziri abutagwo e bara ekĩnũngi ũguo ambatĩte na ngari kĩnũngi bendera ĩkĩte ũũ na escort ngarendio-inĩ haha thikĩrĩirie KBC akaigua aliyekuwa waziri wa kawi leo hivi afutwa kazi ne ngari-inĩ makarorana na ndereba kamũria nĩ niĩ akafutwa kazi. Minister ũcio nĩ niĩ. Minister ũcio nĩ niĩ. Na watho ugaga ũũ ngari ĩyo ĩingĩrio the next police station. Rĩu mokaga maingĩrĩte kĩmende agetia mũka ngari kuma hau nĩ raia tige ngari ĩyo hau thigari icio hau mũcinga hau rĩu kuma hau nĩagĩrwo nĩ ngari ya mama hau ndi mũraia wa kawaida kanete mũrata na ũcoke ũtarete mũndũ aramunya bendera ĩyo willingly nĩ ũndũ wa kũ make decision Atĩ ndathi kũrũĩra andũ aitũ ndathi kwaria kĩhoto na ĩkorwo nĩ bendera ĩno ĩkũgiria wacha nirudishie mwenyewe. Cio nĩ andũ metagwo bold spirit. Ah, na andũ acio tũtirĩ aingĩ Kenya ngwĩciria tũrĩ niĩ Ei, Yeah, you are one. aca tũtirĩ aingĩ Kenya tũtingĩkinya ikũmi Wa- niĩ Matiba eh? Eh, wake. Tenao gũtirĩ mũndũ ũretarĩra haha niĩ ndĩretarĩra gũkũ tondũ ndĩũĩ niĩ Niũ. atĩ nao ũngĩ Na niũ. andũ bold andũ mangĩtiga ũthamaki ta Musa andũ mangĩtiga mĩtwe ĩ mĩnoru andũ mangiuga nĩ ndathiĩ. Yes. Eh? Andũ mangiuga enough is enough. Ai, reke ngũrie haha nĩ andũ aigana mangĩmunya bendera nĩ ũndũ wa economy ya Kenya gũthũka nĩ ũndũ wa siasa njũru nĩ ũndũ wa bũrũri gũtwarwo ũruge ndikwenda waziri ũcio ndathiĩ gũtetera andũ aitũ tĩ Musa ma Agĩturia maru. Ngai Musa na Haruni magĩturia maru. Nake Joshua wa Nuni na Kalebu wa Jefune Nake Joshua wa Nuni na Kalebu wa Jefune arĩa marĩ a thiritũ ya acio mathiĩte gũthigana bũrũri ũcio arĩa mathiĩte na aya moka na riboti njũru magĩtembũranga nguo ciao magĩtembũranga nguo ciao magĩkĩarĩrĩria kĩrĩndĩ kĩu gĩothe gĩa ciana cia Isiraeli. Ta rora harĩa andũ acio matindĩkwo nĩ tũmũndũ twa guoya tu magĩtembũranga nginya nguo magĩtigwo matarĩ magĩka atĩa Magĩkĩra atĩrĩ magĩkĩra atĩrĩrĩ bũrũri ũcio wothe twatuĩkanirie tũkĩũthigana rĩ bũrũri ũcio twatuĩkanirie tũkĩũthigana rĩ nĩ bũrũri mwega mũno nĩ bũrũri mwega makĩria mũno makĩria Ngai na kũngĩkorwo Jehova nĩ akenagio nĩ ithuĩ na kũngĩkorwo Jehova nĩ akenagio nĩ ithuĩ ndarĩ hingo ategũtũtwara bũrũri ũcio ndehingo Ngai atetũtwara bũrũri ũcio na atũhe ũtuĩke na witũ atũhe ũtuĩke witũ. Naguo- Aya nĩ watu a Ngai. Ignore any other message. Oh my God. Kĩrĩa Ngai anjĩrĩire Yes. ndehingo atakanengera Shout the na evil. ndigatonya mbĩrĩra-inĩ itonete Ona na na itakeneire Ona kĩrĩa na- Ngai anjĩrĩire ũguo wothe mũrauga it does not count. Agĩtua zero riboti ĩyo. Agĩtua zero riboti ĩrĩa. Thiĩ na mbere. Nĩ bũrũri wĩ bũthi Ehe. wa iria na ũũkĩ. Ĩĩ. Na rĩrĩ Ĩĩ. menyai mũreme Jehova menyai mũremere Jehova Kana- ũguo reke twarie mũndũ wothe kĩguoya nĩ mũremi na nĩkĩo Biblia yugaga guoya nĩ iherithia. Sin is a punishable sin. Fear is a punishable sin. Menyai mũremere Ngai nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra. Thiĩ na mbere. Ona kana mwĩtigĩre andũ a bũrũri ũcio kana mwĩtigĩre andũ a bũrũri ũcio nĩ ũndũ nĩo megũtuĩka kandũ gaitũ. Tondũ acio megũtuĩka kandũ gaitũ nĩ Rwĩga, kandũ. nĩ rwĩga. Ĩĩ gegũtuĩka kandũ gaitũ kau. Ĩĩ, na rĩrĩ Ehe. kĩrĩa kĩmagitagĩra nĩ kĩeherete gĩkoima igũrũ rĩao. Tathikĩrĩriai Arĩa wĩtigagĩra already kĩrĩa kĩmagitagĩra nĩ kĩeherie. Rekei ndĩmũhe karũgano. Ũtukũ ũmwe na nga nĩ ndĩ ndamwĩra rĩngĩ ona rĩngĩ no gũgĩcokera mbũgũ ti gũkĩga. Ndaumire kanyenya-inĩ twĩ na ihĩ ingĩ. Tũthiĩte kuoyanĩra thenema ya mũndũ wetagwo Bruce Lee. Ciarĩ thenema cia watoto kaeni chini. Tũgĩikara thĩ na ndiahetwo rũtha. Ndarĩ kwa maitũ mũnini. Ndiahetwo rũtha rwa gũthiĩ. Tũgĩikara na ihĩngĩ ciĩtagwo ngerũ. Cianemetie mũno ciabundithĩte gũcuhĩrĩra itĩkĩ cia macani. Twarĩ ihĩ ta thate. Tũkĩrorera Bruce Lee agĩikia mateke na Jackie Chan tũkĩrorera thaa mũgwanja thenema ĩgĩthira. Gĩtawa kĩrĩa gĩa kũmũrĩka gĩkĩhora, nduma ĩgĩka ũũ. Nduma ĩgĩka. Ngerũ makĩnjĩra nĩ tũthiĩ tũthiĩ. Haitũ harĩa ndĩrathiĩ rĩ, hetagwo Ngoe-inĩ. Na ihe ici nyingĩ nĩ cia kũndũ gwĩtagwo Nganga-inĩ njĩra gũthiĩ na kĩruri na kũu Kariũa. Matũkĩambata, o kĩhĩ gĩakinyaga haho gĩgatonya, gĩgatonya, gĩgatonya. Na niĩ no igua nyumĩte Karau. Kũu tikuo gwitũ. O kĩhĩ gĩgatonya, gĩgatonya, gĩgatonya. Kĩhĩ kĩarĩ gitũ gĩtagwo Karigũ kĩrĩa twathiĩte nakĩo kĩũĩ rĩ, nĩ kĩndigire kĩo gĩtigathiĩ kũhũrwo. Niĩ ndĩ wiki. Ndekorire harĩa kanitha-inĩ wa Hindi wa gũthiĩ na Ngoe-inĩ ndĩ wiki ng'a. Na irorete inyanya-inĩ, 7:30 8. Ngĩkĩũmĩrĩria kahĩtu ga kairĩtu. No gũtonya o ũguo rĩ, he ng'ano twakoretwo twaheo hau kabere atĩ kũrĩ irimũ rĩa Nyakondo. Na irimũ rĩrĩ rĩ ritho rĩmwe tu haha na kanua ke haha, atĩ na o rĩathamia rĩmwe rĩmeragia ngi 1,000. Reke ngwĩre atĩ na ritho rĩu rĩgarũrũkaga rĩonaga mĩena yothe. Na irimũ ui rĩrĩa ndatigirwo nĩ ihĩ iria injiri ya irimũ ĩkĩingĩra, no ririkane nĩ kũrĩ marimũ na marĩaga ihĩ iria nemi. O gũthiĩ ona ndiathire hanene, ĩrĩrĩ irimũ ĩrĩrĩ niĩ rĩanyumĩrĩra ũguo, niĩ rĩanyumĩrĩire rĩ, ngĩona rĩandora na ritho rĩu ũguo, na ngĩona rĩauma mĩeũ, ngĩmenya nĩ ndathira. Ngĩgĩa guoya, ndaiguire heho na nĩ ndĩrathithina. Ngĩcoka thutha ũguo ngĩingĩra kahinga, ngĩikara thĩ kĩhinga-inĩ ũguo gĩa thara, kwanja nĩ kĩhinga gĩa thara. Ngĩrora irimũ rĩu kana nĩ rĩgũgĩthiĩ, rĩtiathire, no nĩ rĩrandora biũ, na nĩ ngaikara njugĩte rĩageria kũhana ta rĩroka haha ũrĩa ngũtonya macani-inĩ kaba thecwo nĩ mũceho. Ngĩrorana na irimũ rĩu ũguo, tũkĩikara tũroranĩte na irimũ rĩgĩkinya thaa 9, thaa 10, 11 rĩ, andũ arĩa matwaraga iria ndĩri makĩanjia gũka na tũtoci. Nĩrĩo ndonire mena tũtoci tũu twa kũmũramũrĩka, ngĩona mũndũ ahũra toci irimũ-inĩ rĩrĩa na ngarigwo mararĩmũrĩka kaĩ matoĩ ũrĩa rĩngĩka mũndũ, no rĩrĩa marĩhũrire toci ngĩona nĩ gĩthukĩ kĩa mũbaũ. Mĩĩro angĩ mathiaga na itinga marengeire gĩtugĩ kĩu gĩ kĩraihu ũkawacira, handũ ha kũrengera mũtĩ thĩ rĩ, maũrengete ũigana wa cira. Koguo niĩ ndakĩonire na nĩ ndĩoka nini, handũ ha marengere thĩ onao gĩkĩ matigĩtie gĩakĩ. Rĩu rĩ, niĩ rĩrĩa ndonire nĩ andũ mamũrĩka, ngĩanjia gũcamũka. Hĩndĩ ĩyo kũrorete 5:30, hĩndĩ ĩyo ngwĩrĩirwo nĩ mbandĩ mũgandu cia raikaimba. Ngĩkuhĩrĩria tu ngĩona ma nĩ gĩthukĩ kĩa ndaria gĩthaka. Rekei ndĩmũrie kĩũria, irimũ rĩu rĩarĩ kũ? Aca njĩra rĩarĩ kũ? Kwa kichwa yako. Rekei kamera yone mũkĩonania rĩarĩ kũ. Ilikuwa kwa kichwa mwako. Rĩarĩ mũtwe na rĩarĩ nginya na ritho rĩandoraga ũguo. Ritho rĩu rĩarĩ kũ? Yale meciria-inĩ maku. Lilikuwa nayo. Ĩkanua gaka rĩathamagia rĩa karĩ kũ? Ũguo kwĩ maũndũ ũngĩkĩrwo nĩ mũndũ mũtwe makũrarie nja. Ũguo kwĩ maũndũ ũngĩkĩrwo nĩ mũndũ mũtwe magũtũrie ihenya-inĩ. Ũguo kwĩ maũndũ ũngĩrwo nĩ mũndũ wĩmene. Ũguo kwĩ maũndũ ũngĩrwo nĩ andũ ũmene Ngai. Mũtikĩrute marimũ mũtwe rĩu. Toa haya majitu kwa kichwa, toa haya majitu kwa akili. Hilo jitu kwa kichwa. Oya guoko kũmwe igũrũ, igĩrĩra mũtwe. Yes. Uga saidia baba. Saidia baba. Ndararire hau my only experience. Na rĩrĩa tũgathiĩ na inyuĩ ngoe-inĩ nĩ ngamuonia hau. Ngĩgĩcoka ngĩũka ndakinya, tondũ ndĩ mũgandu ndingĩendire maitũ mũnini anyone tondũ no ngũhũrwo. Ngĩkĩringaringa kũrĩa ihĩĩ twakomaga, ngĩhingũrĩrwo hana nĩkĩ kĩa ndaria nja for real. Na andũ igana matete mĩciĩ yao nĩ ũrimũ wa kũigua, na andũ igana matete self confidence, nĩ igana manyararĩte Ngai nginya ũkauma nyũmba ya Ngai. Because of what you hear. If the message does not come from God, ignore. Yes. Ignore. Ũrĩa werirwo nĩ boyfriend ĩrĩa yatiganire nawe, ũrĩa werirwo nĩ mũhiki ũrĩa wakwendaga, tigana na ũguo. Ngwĩraga gũtirĩ kĩndũ kĩũru kwanja ta mũndũrũme angĩkũmena. Akũrumithanagia nginya na mwĩrĩ waku. Atĩ nginya magũrũ maku merĩ nĩ mocoto. Merĩ nĩ ma mwena ũmwe. Rĩu kumana na hau, Sophie ũkanjia nginya gũthuaga. Na nĩ mũndũ wakwĩrire. Ha? Ithe ndiamwĩrire twerire kanda ĩmwe twahunjagia na mũinjilisti nĩ ndwaru ĩkĩrwara biũ nginya mũkagĩtĩkia rĩu. Ona inyuĩ mũnyandĩkĩre message nyingĩ cia pole pole mwerwo nĩ Bishop Muthee maũndũ mwanjĩra sorry pole quick recovery ndakiumire harĩa ndarĩ nĩ kwĩhĩka tondũ ndorire andũ inyuĩ mũrona ndĩ mũrwaru makĩnja hĩngĩmera niĩ aca reke nyinũke anga ndĩ mũrwaru and to rush home. What you hear and what you see activates your faith. Faith comes by hearing. Yes. Are we together? Oh, yes. Andũ aya makĩgũrũka nĩ mekĩrirwo marimũ mũtwe ona mahunjĩirio nĩ Kalebu na Joshua na Musa na Haroni magatembũra nguo bado irimũ rĩrĩ o mũtwe. What are they saying? Maugire reke tũhũre andũ aya na mawe mawe. Kĩrĩa kĩmagitagĩra nĩ kĩeherete koima igũrũ rĩao Nginya nĩ marerwo kĩrĩa kĩmagitagĩra nĩ kĩeheru na Jehova e hamwe na ithuĩ na Jehova e hamwe na ithuĩ. Menyai mũmetigĩre. Menyai mũmetigĩre. No rĩrĩ, No rĩrĩ, kĩrĩndĩ kĩu gĩothe kĩrĩndĩ kĩu gĩothe kĩoiga mahũrwo na mahiga nyuguto rĩ, kĩauga mahũrwo na mahiga nyuguto. Ta thikĩrĩria ma kĩauga mahũrwo na mahiga nyuguto rĩ, ũnene wa Jehova ũkĩonekana nĩ ciana cia Isiraeli o kũu hema-inĩ ya gũtũnganwo. Ta imagine rĩrĩa moire mahiga atĩ mahũre Musa na Haroni na Joshua na Kalebu, ũnene wa Jehova ũkĩmahumbĩra na bado matiramaka. Ta thikĩrĩria indo itũ ũhoro ũrĩa maiguire na matũ Na makĩona ũhoti wa Jehova ĩ matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie. Ĩ ciana cia Jakubu nĩcioneire ũhoti wa Ngai ũhumbĩtwo Musa. Ĩ Harũni arĩ mũira Misiri ũkĩũnũhwo mĩthithũ na mĩhako ya bũrũri ũcio ũhoro ũrĩa maiguire na matũ ĩ na makĩona ũhoti wa Jehova andũ acio matiagunĩkire ĩ mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie. Ĩ marutwo Misiri ningĩ makĩona iria rĩtune rĩkĩerereka ũhoti wa Ngai warĩ ngoro ya Musa Ũtheru wa Jehova ũtũmwo wa ma ũhoro ũrĩa maiguire na matũ andũ acio na makĩona ũhoti wa Jehova ĩni matiagunĩkire mekire o ũrĩa mũndũ erirĩirie. Jehova arogiria mũhane acio atĩ nĩ muonete nginya iria rĩkĩerereka nĩ muonete thakame maĩ magĩtuo thakame nĩ muonete ironda na ciũra atĩ no they didn't change nginya marauga rima Musa na mawe. Gũgũthiĩ atĩa? Nake Jehova akĩra Musa atĩrĩ, Jehova akĩra Musa atĩrĩ, kaĩ andũ aya megũtũũra manemete nginya hĩndĩ ĩ? Ta imagine kuma rĩrĩa twambirie gũthoma ndabaci Jehova ndareraria nĩ hĩndĩ anjia kwaria. Listen to this. Nĩ hĩndĩ Jehova aingĩrĩra na ndanoka iyũirwo nĩ thayũ, ndanoka na good tidings. Jehova nĩ athũire iguoya, Jehova nĩ athũire mũndũ mũguoya, Jehova nĩ athũire mũndũ kĩguoya tondũ kĩguoya kĩ nganja. Oi Ngai, na rĩko he mũndũ ũngĩandĩka noti-inĩ ciake Matthew chapter 11 verse 11. Matthew chapter 11 verse 11. Mũmenye kĩrĩa kĩarire John the Baptist. Maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa arĩa othe manaciarwo nĩ aka gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ona ũmwe ũkĩrĩte Johana Mũbatithania, no nĩ tondũ wa kwaga wĩtĩkio. Maandĩko makauga no ũrĩa ũkagĩa wĩtĩkio rĩ agakorwo mũnene kũmũkĩra. Because John lacked faith. John lacked faith. If you are there, you can just read. Ngũmwĩra atĩrĩrĩ na ma kũrĩ arĩa manaciarwo nĩ andũ a nja Kũrĩ arĩa manaciarwo nĩ andũ a nja gũtirĩ kwagĩa mũnene gũkĩra Johana Mũbatithania. Gũtirĩ. No rĩrĩ, Waciarĩtwo nĩ mũndũ wa nja. Ta imagine kuma rĩrĩa thĩ yombirwo Andũ arĩa othe manacirwo nĩ atumia Zaweria, gũtirĩ ũrĩ wagĩa mũnene gũkĩra Johana Mũbatithania. Nĩ ũraigua niko? Gũtirĩ mũndũ mũnene than John the Baptist. Arĩa othe manacirwo nĩ aka, including myself. No maandĩko makauga atĩa hau thĩ? No rĩrĩ, No rĩrĩ, ũrĩa wĩ mũnyinyi ũthamaki-inĩ wa igũrũ ũrĩa wĩ mũnini tu ũthamaki-inĩ wa igũrũ nĩ mũnene kũrĩ we. Ũrĩa tu ũgetĩkia atuĩke tu na wĩtĩkio kanini wa ũthamaki wa igũrũ nĩ akaneneha kwĩ John the Baptist, tondũ John lacked faith. John abatithirie Mwathani no ndetĩkagia, arĩ professional doubter. Abatithia Mwathani na anĩrĩra ona gatũrũme ka Ngai karĩa gagakua mehia ma kĩrĩndĩ, onanĩrĩria Kristo ĩ gaka gatũrũme ka Ngai karĩa gagakua mehia ma kĩrĩndĩ. Amũbatithia aumĩra ndutura yomba igũrũ rĩake na mũgambo wauga kuma igũrũ, ũyũ nĩwe mũrũ wakwa na nyenda mũno, mũiguagei. Can you imagine? Thutha wa ũguo, rĩrĩa anyitirwo e njera, agĩtũma arutwo ake mathiĩ morie Mwathani atĩ kana nĩwe Kristo kana mathiĩ na mbere gweterera, na nĩwe wamũbatithĩtie. A professional doubter. Nake Jesu agĩcoka akĩmwĩra, thiĩ ũmwĩre atĩrĩrĩ, cionje nĩ irahona, itumumi nĩ iretwara, akuũ nĩ marariũka, athĩni nĩ marahunjĩrio ũhoro ũrĩa mwega. Ũmwĩre gũkena-rĩ, gũkena-rĩ nĩ ũrĩa ũtakahĩngĩka nĩ niĩ. Gũkena nĩ ũrĩa ũtakahĩngĩka nĩ niĩ, tondũ ũrĩa ũkahĩngĩka nĩ niĩ nĩ athira. Ta thikĩrĩria ibuku rĩrĩa tũrathoma rĩa Ndari 14. Ngai akĩaria na Musa auga atĩrĩrĩ, andũ aya mekũnemera nginya rĩ? O rĩndĩ nĩ mahĩngwo nĩ Ngai, koguo Ngai ndandikĩrĩ mbara nao. Continue, Pastor Mũrĩithi. Ningĩ rĩ, nĩ kĩĩ gĩgũtũma, okay, na nĩ nginya hĩndĩ ĩ megũtũra maregete kwĩĩhoka kũnjĩhoka na ũrĩa ndanakĩringa ciama ikĩonagwo nĩo? Igua, nĩ nginya rĩ megũtũra magĩte kũnjĩhoka na ũrĩa ndanaringa ciama makĩonaga? Nĩ ngũmahũra na mũthiro, Kũmahũra na mũthiro, na ndĩmaime igai rĩao, na ndĩmaime igai rĩao, njoke ngũtue rũrĩrĩ rũnene mũno arĩ we, njoke we Musa ngũtue rũrĩrĩ rũnene mũno arĩ we, na rwĩ hinya mũno na rwĩ hinya mũno kũmakĩra. Ta imagine, na rwĩ hinya mũno kũmakĩra. Nake Musa agĩkĩra Jehova atĩrĩ, Ta thikĩrĩria, andũ a Ngai, atĩ Ngai nĩ akinyĩrĩra kuga andũ aya nĩ ngũhũra. Nĩ ũreke ngwĩre, Ngai nĩ atuĩkaga thũ yaku na nginya inyuĩ mũranyona mwĩ mĩciĩ. Ngai nĩ atuĩkaga thũ ya mũndũ wĩ nganja. Ngai nĩ atuĩkaga thũ ya kĩguoya. Ngai nĩ atuĩkaga thũ ya mũndũ wa gwĩcokia. Mũkũrĩ andũ me ngoma ya gwĩcokia. Haiya, toka pastor, ũnguĩre ture ĩno nguonie roho wa gwĩcokia ũrutaga wĩra atĩa. Rikana andũ a kamera nĩ marona haha. Eh, eh, kamba oya igũrũ, oya igũrũ nguonie. Kana tirĩ na kamera na gũkũ mbere, no nĩ sawa, tũhũthĩre ĩno. Kanyite ĩno, ũkahe ũyũ, God bless you. Kanyite ũyũ, God bless you. Ũkanyite ĩno, ũkahe ũyũ, God bless you. No gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na ngirathi ũyũ, tondũ na ngoma ya gwĩcokia kanjia kuga yakwa nĩ kĩa yatunĩha. Eh, nĩkĩo ĩyo ĩ yellow, yakwa nĩ red, mataraiganĩra acokoria nayo ũrĩa ĩkiria nĩkĩ, tokorwo nĩ thumu ndaheo o rĩ nanjia gũkirĩti ũndũ. Na nĩkĩ akĩnĩ ũyũ nĩ amwĩra God bless you, nĩ nĩ akirĩte. Kũrĩ andũ marũmagĩrĩra nite ngiriti cia ũrimũ. Akĩnĩ ũyũ nĩ amwĩra God bless you, no nĩ nĩ akirĩte. Nĩkĩ gĩatũma ane ũyũ nĩ arũgarũgama ho, no hakwa nĩ ngera thiĩte nĩ wa gwĩcokia anengera mũico nĩkĩ? Nĩkĩ gĩtũmire ambĩrĩrie na mwena ũrĩa? Kũrĩ andũ matũraga ũguo nginya agakua na ndakona wega thĩ ĩno. Akwa thĩinĩ waku nĩ ũrĩ spirit ya gwĩcokia. Nĩkĩ atanangeithia? Nĩ roho wa kagwatĩra. Mũthĩ bishop witũ ahĩtũkire agĩthiĩ atumia wa ndiga igocoka gũthoma kũu korokĩte kũgeithio. Maria ũtũire ageithagio kuma tene na tene agunĩkĩte na kĩ? Na tũragwo mũthenya nĩ ngũkũgeithia, Maria, nĩ ngũkũgeithia, agunĩkĩte na kĩ? Akorwo nĩ kwenda kũgeithagio ũndũ tuĩke mĩrĩ. Atĩ kwaga atĩ ndananjarĩria, yani twarĩ na kagwatĩra gwitũ, tondũ ndĩretwo na kagwatĩra ĩ na hoe Ngai ndũkanagĩe roho wa kagwatĩra, tondũ Biblia yugaga gwatia matawa manyu, ndũkagwatie tũnyitĩra, to kanyitĩra gatiakanaga straight ũguo, gatũrakena roho wa gũkoma kũma ũguo rĩrĩke gagathiĩ mwena tage kĩbaba kona gĩikara mũno mweni kwanyu nĩ kwarĩ kanyitĩra. Ndũngĩrika nginya gokaga na harĩ we ũguo kwanja ũgĩthoma ta karenda mũthome nako mathabu mau ũguo, nako ta karenda kuona ũguo, gacoka kainaina karorete na gũkũ, gacoka kahoerera tarĩ gũthi karathi ũrohĩtio ũhĩtũke nguo tu kahora. Kũrĩ andũ mahana ũguo haha na nĩ andabora, no no ahorio nginya nĩ thikati ahoraga ona e mũciĩ, ahoragio nĩ anything, anything. Anything. No nĩ mũtumia ũcio Sir James ũrĩa kũndorete. Ũngania indo icio tiuma ciao. Hota. Nĩ wonire ũrĩa mũthuri ũcio andorire? Nĩ wonire makĩina ũrĩa megwĩkaga? Ah. Andũ acio nĩ magĩaga ũthũ na Jehova. Mũndũ wĩ roho wa gwĩcokia, mũndũ wĩ nganja na kĩguoya. No arĩa me wĩtĩkio ona kanini tu nĩ anene ũthamaki-inĩ wa Ngai. Jehova agĩkĩũria andũ aya mekũndora mekũnemera nginya rĩ? Pastor Mũrĩithi, can you read? Nake Musa agĩkĩra Jehova atĩrĩ, Hau hiũha hiũha. Weka ũguo, andũ Thikĩrĩria mahoya ma Musa. Maya nĩ mahoya ma Musa. Weka ũguo, andũ a Misiri nĩ mekũigua ũhoro ũcio, ehe, na mariugaga ndũrĩ ũhoti. nĩ gũkorwo wee nĩwe wambatirie andũ aya ũkĩmaruta thĩinĩ wao na hinya waku. Ehe. Nao nĩ mekũhe andũ a bũrũri ũhoro bũrũri ũyũ ũhoro wa maũndũ macio. Ehe. O aya maiguĩte atĩ wee wĩ Jehova wĩ Ehe. hamwe na andũ aya. Yes. Nĩ ũndũ nĩ wĩyonanagia harĩ o mũroranĩte maitho. Ndĩrenda wone Musa akĩenda kuonia Ngai atĩrĩrĩ, andũ aya wamanina mathire rĩ, ndũrĩrĩ ikuga ndũrĩ ũhoti. Koguo already rĩtwa rĩa Ngai nĩ rĩkĩre nganja-inĩ, nĩ kĩgeranio-inĩ. Mũndũ kĩguoya atwaraga rĩtwa rĩa Ngai kĩgeranio-inĩ. Ĩ, yani atĩ Under trial. Ĩ, rĩtwa rĩa Ngai rĩu nĩrĩo rĩ mitigation. His integrity. Integrity ya Ngai nĩwe ĩradiscusswo. Musa arera Ngai atĩrĩrĩ, wamanina ũguo ũrauga ũhe rũrĩrĩ na ũndue rũrĩrĩ, ndũrĩ kũrĩa ũramarutire nĩ mekũigua ũrĩa ũrekire na makuga Jehova waraharĩire njĩra arĩ na bajeti ya bilioni 1 ciathira tondũ ndararĩ na muoroto ũngĩ arona manine ahara. Kabange atũtigĩire. Ngai nĩ kũhara araharire kwanja andũ a Misiri magakorwo makiuga Amahotete. "Ah, kabange arekire andũ acio maikare gũkũ ithuĩ nĩ tũkĩmahotaga gũkĩra Ngai we araharire na Ngai wao araharire na thikũ cigana na tũcokerie andũ acio ithuĩ nĩ tũmakipaga. Musa Musa akĩenda kuonia Ngai nĩwe ũgũcamba. Ngai agĩthikĩrĩria agĩthiĩ na mbere kũmwĩra atĩa? Na ningĩ itu rĩaku nĩ rĩikaraga rĩrũgamĩte igũrũ rĩao. Ũmenye andũ acio manona nginya ũrehete itu. Thiĩ na mbere. Na ningĩ wee nĩ ũthiaga ũmatongoretie ũrĩ gĩtugĩ-inĩ kĩa itu mũthenya. Na ndũrĩrĩ ciothe nĩ ciũĩ atĩ mũthenya nĩ ũkaga wĩ na itu na wĩ gĩtugĩ kĩa mwaki. O na gĩtugĩ kĩa mwaki ũtukũ. Ehe. No rĩ, na rĩrĩ, Na rĩrĩ, rĩu ũngĩũraga andũ aya othe ũngĩũraga andũ aya othe o ta marĩ mũndũ ũmwe rĩ, o tarĩ mũndũ ũmwe ũroraga rĩ, ndũrĩrĩ iria ciguĩte ngumo yaku ndũrĩrĩ iria cianaigua ngumo yaku nĩ iriaria ũhoro nĩ ikaria ũhoro ciuge atĩrĩ, ciuge atĩrĩ, tondũ Jehova nĩ aremetwo nĩ gũkinyia andũ aya bũrũri Jehova nĩ araharĩire njĩra Ũrĩa- kabajeti karĩa aratengete mbeca rigĩte keheri-inĩ cia gũtwara andũ aya kũrĩa merĩire nĩ araharire. Onawe rĩrĩa ũracoka na thutha kũrĩa waumĩte, Ngai ũrĩa wanainĩra haha nĩ gũcambio acambagio. Oh my Atĩ God. Ngai waku nĩ araremirwo. Ngai ũrĩa wanahe mĩhothi yaku rĩrĩa waguoyoha wahũndũka nĩ rĩtwa rĩake ũcambithagia. Ndũrĩrĩ itegagwo kiuga ndarehonokithirie mĩaka ĩna haha acoka arahũndũka. Ngai araharire arahunjirie aga kĩndũ kwa Ngai rĩu ekwa ngomi. Ngai araharire nĩ wandũ ũrakorwo makĩndauti Ngai nginya Kristo na makaja kuga nginya Jesu nĩ mũthũngũ. Nĩ harĩa gwakinya mona kabajeti ka igũrũ ntagathira. No Musa bado no ararũgama no arera Ngai atĩrĩrĩ, ndũkanine andũ aya, thira mbere baba. Na rĩu ndagũthaitha Na rĩu ndagũthaitha ũreke hinya wa Jehova ũreke hinya waku Jehova wonwo ũrĩ o mũnene wonwo ũrĩ o mũnene nĩ ndũrĩrĩ o ta ũrĩa waririe ũkiuga ũũ o ta ũrĩa waririe ũkiuga ũũ Jehova ndahiũhaga kũrakara Jehova ndahiũhaga kũrakara na nĩ aiyũirwo nĩ tha taigua ma intercessor ya Musa ũrĩa ĩna hinya na Jehova nĩ aiyũirwo nĩ tha na nĩwe muohanĩri waganu na nĩwe muohanĩri waganu ona mahĩtia ona mahĩtia na ndangiuga atĩ mũndũ mwaganu nĩ mwega ona atĩa otho ndangiuga mũndũ mwaganu nĩ mwega ona atĩa na nĩwe ũkinyagĩria ciana waganu wa maithe na nĩ akinyagĩria ciana waganu wa maithe nginya rũciaro rwa gatatũ na rwa kana nginya rũciaro rwa gatatũ na rwa kana ohera andũ aya waganu wao ohera andũ aya waganu wao baba ndagũthaitha ndagũthaitha o ta ũrĩa tha ciaku o cingĩhĩte ta ũrĩa tha ciaku cingĩhĩte ningĩ wohere andũ aya o ta ũrĩa ũtũire ũmohagĩra na wohere andũ o ta ũrĩa ũtũire ũmahoragĩra Gwata hĩndĩ ĩrĩa marĩ Misiri o nginya ũmũthĩ. Thiĩ verse 22. Verse 22. Ehe. Kuona atĩ andũ aya othe o aya monete ũnene wakwa o na ciana ciama ciakwa iria ndaringire kũu bũrũri wa Misiri o na gũkũ werũ-inĩ ũyũ, ona gũkũ werũ-inĩ ũyũ, nĩ mangeretie mahinda macio 10, nĩ makeretie mahinda macio 10, na makarega kũigua ũhoro ũrĩa ndamaheaga rĩ, ti-itherũ matikona bũrũri ũcio Ngai nderĩire maithe mao na mwĩhĩtwa. Rĩu tathikĩrĩria haha, reke ngwĩre wa bandi. Rĩu mwathani nĩ anjia kũ make decision atĩ Musa nĩ wahoya wega, ndikũmanina, ndikũmoraga ta mũndũ ũmwe, no ũndũ ũrĩa wa ma nĩ ũyũ, bũrũri ũcio ndamerĩire matigatonya. Ta nyite kanua gaku ũguo ũguo tu, ũrĩa nĩ ũrĩa mũndũ ugaga nĩ ndakira, tauga tu nĩ ndakira, tondũ akorwo he maũndũ warĩtie ũga complain mbere ya Ngai, ma ndũgakinya. Na mũnjigue ũmũthĩ, kĩoneki warotire, kĩroto warotire, kĩoneki wonire, it will never come to pass. Kĩahunire o rĩrĩa waririe. Jehova arauga atĩrĩrĩ, okay, ndikũmoraga, no kũu ndamerĩire matigatonya. Ta reke nguone nake Ngai nĩoĩ kana ta amenya Musa nĩ amũkĩra ũũ, to Musa amũcengire ũũ, kĩmũrona ndũrĩrĩ ikuga no rĩa gũcamba, nake akĩhũra Musa mũcengo ũũ, akĩmũra bas bas, no gũtirĩ ũgatonya. Ta thomera baba. Kana mũndũ ona ũrĩkũ wa arĩa mamenete aya matigatonya, kana mũndũ wothe ũmenete akawona. Kũmena Jehova rĩ, kũmũmena nĩ kũguoyoha. Mũndũ wothe Daudi mũndũ wothe wagĩa nganja na niĩ rĩ, nĩathũire, mũndũ wothe wakararania na niĩ rĩ, nĩ athũire, e ũthũ naniĩ. Mũndũ wothe wariganĩrwo nĩ niĩ ndoigire is my enemy. Atĩ nĩ ndakũrĩ nĩ kona ciana cia ciana ciaku rĩ, wacoka waigua na TV na radio irauga atĩ kwĩna mũthiro, wetigĩra na wanjia kũrũmĩrĩra, tũgũthira, tutakufa, tũgũthĩna, nĩ gũkũrwo, nĩ gũkamenanwo, nje kũrũmĩrĩra ndeto cia teti, nje kũrũmĩrĩra siasa na cianjia gũgũkua, ti kwega. Nake Jehova akauga ũyũ nĩ athũire. Become my enemy. Thiĩ na mbere gũthoma. No ũyũ rĩrĩ. Na arĩa arĩa mathũire na arĩa mokire kũrehe riboti njũru kawona matigatonya bũrũri ũcio. Thiĩ na mbere gũthoma narua. No rĩrĩ, no rĩrĩ, Kalebu ndungata yakwa, Kalebu ndungata yakwa, tondũ roho ũrĩa ũmũgucĩtie nĩ wa mũthemba ũngĩ, Aha, ndũrona nĩ mũthemba ũrĩkũ, no nĩ mũthemba ũngĩ no ũtahana waya. Roho ũrĩa ũmũgucĩtie nĩ wa mũthemba ũngĩ, ti toyo waya iguoya. Kalebu ũcio rĩ, na nĩ anũmĩrĩire mũno, na nĩ anũmĩrĩire mũno rĩ, ũcio nowe ngakinyia bũrũri wa Akanani, matũũra ma kĩanda-inĩ. Ngai, ta imagine andũ maumire me makiri Misiri, no nginya rĩu agakinyia ũyũ. Ta imagine andũ aya matũmire Dorcas witũ nginya Musa mũtũmwo wao age gũtonya, yani ngurubu ĩyo yothe saa ngĩkaa nĩ mũrĩmũ wamenya Simon Ben atĩ nĩ mũndũ ũmwe tu tu wa arĩa maumire Misiri matonyire Kanani. Aya angĩ othe matonyire Kanani nĩ agũciarĩrwo njĩra, nĩ arĩa maciarĩirwo njĩra-inĩ. Oh God, oh my God, oh my. Thiĩ mbere gũthoma basi. Na rĩrĩ, na rĩrĩ, tondũ Amaleki na Akanani matũũraga kĩanda-inĩ rĩ, tondũ Amaleki na Akanani matũraga kĩanda-inĩ rĩ, rũciũ rokai kũhũndũka, mũcoke werũ-inĩ, mũthiĩ mũrorete njĩra ya Iria Itune. Can go back. Nĩ maheo njĩra Kwa mũkwenda gũcoka. Nĩ ũndũ wa Musa, no tathikĩrĩria, thiĩ thoma. Ningĩ Jehova akĩarĩria Musa na Haruni akĩmera atĩrĩ, akĩarĩria Musa na Haruni akĩmera atĩrĩ, ngũtũũra ngiragĩrĩria maũndũ ma kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩũru ũũ nginya hĩndĩ ĩ? Rĩu haha, pastor, ona ngwenda tũharie kahora. Ngũtũra ngirĩrĩirie andũ aya nginya rĩ? Ehe. O gĩkĩ gĩtindaga gĩkĩndetia. O aya matindaga makĩndetia. Nĩ njiguĩte gũteta gwa ciana cia Isiraeli. Rĩu thikĩrĩria andũ aitũ na ũndũ ũrĩa akorwo nĩ ũrandĩka nũti. Nĩ njiguĩte gũteta kwao, kũrĩa indetagia, ũrĩa mandetagia. Ciĩre atĩrĩ, mere atĩrĩ, Jehova oiga ũũ, Jehova oiga ũũ, o ta ũrĩa niĩ ndũraga muoyo rĩ, o ũrĩa niĩ ndũraga muoyo, ti itherũ maũndũ macio mwaria ngĩiguaga na matũ maũndũ makwa, macio mwarĩtie ngĩiguaga, no mo ngamwĩka. Atĩrĩrĩ, nĩ marĩkũ marĩtie? Atĩ ciana citũ nĩ igatahwo na atumia aitũ matahwo na ithuĩ nĩ tũitono. Twĩ ndahi mbere ya andũ aya. Thikĩrĩria, Jehova akiuga nĩ ndaigua ũguo mauga nĩguo na noguo ngamwĩka. Ũguo rĩ, twĩna itono nyingĩ mũno gũkũ, no nĩcio ciaĩtire ti Ngai. Niĩ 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 ndĩta kĩ gĩko kĩa mũndũ ũgatuo kĩu ndoka mbere yaku niĩ mbebethekete kĩgunyũ kĩgunyũ, Ngai agagũtua o kĩu ũgwetire. Kuma nĩno mũthĩ anjia kwĩhe value kĩrĩa ũkwĩta ti itherũ. Jehova auga atĩrĩrĩ, kĩu nokĩo noguo ngamwĩka. Ũguo tũnua twanyu twauga nĩ gũthira bũrũri ũrathira, noguo mũkona. Mauga mbara nĩ ikarwo thutha wa ithurano, Sir James na kũu mũkĩhaica kĩrĩma, noguo gũgaikũrũka. Njanene inyuĩ mũgĩikũrũka kĩrĩma, ũrĩa mũkuga kĩu nĩkĩo Ngai akamũne. Ũrĩa kanitha ũkuga nĩguo bũrũri ũgaikara. Kanua gaku kena hinya wa economy, kanua gaku kena hinya wa visa, kanua gaku kena hinya wa maratathi ma gũikara bũrũri ũcio ũkoragwo, kanua gaku kena hinya wa mũtumia na mũthuri, kanua gaku kena hinya tondũ Ngai athikĩrĩirie ũguo agwĩkĩre ũguo. Thiĩ na mbere ũigue ũrĩa hegũikara. Ciimba cianyu ikaragwa gũkũ werũ-inĩ ũyũ. Ĩyo korona ngũria guoya nĩ mũru gwĩ kĩng'ũki ũrĩa mũronaga tũkĩorio news-inĩ, mabũrũri marĩa andũ mararogotagwo mĩkĩra ya bara makuĩte, marogotagwo na ngari. Ngai oragire guoya, woragire aingĩ gũkĩra korona. Atĩ cimba cianyu ikagwa gũkũ cikũgwa gũkũ werũ-inĩ werũ-inĩ ũyũ. Ehe. O inyuĩ arĩa mwatarirwo, o inyuĩ arĩa mwatarirwo, o ta ũrĩa mwaiganire mũgĩtarwo inyuothe kuma o ũrĩa makinyĩtie mĩaka 20. O ũrĩa maumire makĩrĩtie mĩaka 20 Misiri. Na mũndũ magakĩria hau. Wothe warĩ above 20. Ehe. Arĩa othe mandetirie rĩ, arĩa othe mandetirie rĩ, makagwa kuo. Gũtirĩ ũtegũkuĩra gũkũ. Ta imagine mũndũ wothe warĩ beyond 20 years, ciana nocio igũtigara na arĩa megũciarĩrwo njĩra. Kenguonie kaũndũ. Musa agĩkĩũria Ngai atĩrĩrĩ, then kĩĩranĩro gĩaku rĩ, angĩkorwo andũ aya nĩ megũkua matigatonya rĩ, nĩ a magakĩgaya bũrũri ũcio wamerire? Ngai agĩcokia ũũ, na ũrore nĩ haha harauga ũguo o kĩandanda mĩaka ĩrĩa mwahũthĩrire gũthigana. Ah, no, oh, oh, just continue, just continue. Ĩ, ti-itherũ inyuĩ mũtigakinya bũrũri ũcio, o ũcio ndoeire guoko gwakwa na igũrũ ngĩĩhĩta, ngiuga atĩ nĩ mũkaũtũũra, tiga o Kalebu wa Jefune tiga o Kalebu wa Jefune na Joshua wa Nuni oiki. Na Joshua wa Nuni oiki. No rĩrĩ, no rĩrĩ, andũ anyu arĩa anyinyi, andũ anyu arĩa nini, o arĩa mwoigire atĩ nĩ wa nĩ agũtahwo rĩ, arĩa maugĩte ciana cianyu nĩ igũtahwo na atumia rĩ, nĩo ngakinyia kuo. Acio no ngakinyia kuo. Nao arĩa makamenya bũrũri ũcio na arĩa inyuĩ mwaraga. Makamenya bũrũri ũcio. No rĩrĩ, no rĩrĩ, ha ũhoro wanyu rĩ, ha ũhoro wanyu rĩ, ciimba cianyu ikagwa gũkũ werũ-inĩ ũyũ. Ciimba cianyu ikagwa werũ-inĩ. Iguoya ici, akorwo wĩ kĩguoya, you will not make it. Kĩimba gĩaku gĩkagwa werũ-inĩ. Akorwo wĩ mũndũ wa kũguoha wĩtĩkio-inĩ, mawĩra-inĩ maku, biacara-inĩ ciaku, kĩhiko-inĩ, wĩ mũndũ coward, you will not make it in life. You ona athũngũ maugaga cowards be die before before their their time. They say they die many, many times before before their death. At the cowards die very many times before their actual death. The actual death. Akoragwo akuĩte, akuaga, agakua, agĩgakinya gũkua biũ. Ciimba cianyu ikagwa gũkũ, no arĩa marĩ thĩ wa mĩaka 20 nĩ magatonya. Thiĩ na mbere, pastor. Nacio ciana cianyu nacio ciana cianyu igatuĩka o rũri werũ-inĩ ihinda rĩa mĩaka 40. Ngai ikĩrĩria haha. Nacio ciana ciaku, kĩguoya gĩkĩ, igatuĩka o rũri. Haha nĩho kiugo Kadeshi Barinea Eunice karĩa mũrarĩ karaingĩrĩra haha. Rĩu mĩaka 40, ciana ciaku, kĩguoya gĩkĩ, nĩ ngacihe confusion. Ũrĩa mũkwendaga gũcoka 40 years. Kũrĩa mũkwendaga gũcoka 40 years. Kanani rĩ, rĩu ciana cianyu ngamũhe ngacitua o rũri, igathiũrũrũkaga gũkũ werũ-inĩ. Ũrĩa mwathiũrũrũkire. Thiĩ na mbere gũthoma. Na icokererwo nĩ ũũru wa merirĩria manyu ma na waganu, icokerwo nĩ ũru wa merirĩria manyu ma waganu, o nginya hĩndĩ ĩrĩa ciimba cianyu igathirĩrĩra gũkũ werũ-inĩ. Ta imagine atĩ o nginya rĩrĩa maiti cianyu ikarĩkia kũbutha, ithire ithire. Time ya kĩimba gũthira nĩ mĩaka 40. Aha, thiĩ na mbere gũthoma. Na rĩrĩ, na rĩrĩ, o ta ũrĩa matukũ maiganaga marĩa mwathire gũthigana bũrũri ũcio, atĩ o ũrĩa matukũ maigana marĩa mwathire gũthigana bũrũri ũcio, naguo ũguo ta kuuga matukũ 40 rĩ, namo marĩ matukũ 40 ma gũthigana, o mũthenya ũmwe ũgũtuĩka mwaka o ũmwe, mũthenya ũmwe kũrũgamĩrĩrwo nĩ mwaka. Sikiza, nĩ ũndũ wa kũrehe ndũmĩrĩri njũru. Na nĩ ũndũ waku gwĩtĩkia ndũmĩrĩri njũru, athigani acio to mathiĩte thikũ bote, na wĩra ũcio marutire na thikũ bote, magĩũka magĩgũthũkia na mũthenya ũmwe, na ũngĩte wĩtĩkio na mũthenya ũmwe, na ũkĩguoha na mũthenya ũmwe, na niĩ thikũ icio bote o mũthenya ũkũrũgamĩrĩrwo nĩ mwaka. Koguo agĩkorwo ĩ 40 years. Igua ũrĩa arauga. Thiĩ na mbere Ngai ndarĩ itherũ. Nĩguo mũcokererwo nĩ ũũru wanyu. Nĩ nĩkĩ Ngai arenda? Do you know what? Na Ngai ndarĩ itherũ. Ĩtĩkiai mũthuri ũyũ. Mũhũrĩrei thurutia, mũtambũrei. Nĩ nĩkĩ arenda? Mĩaka 40 rĩ, mwana ũcio waciarwo mũthenya ũcio Ngai auga ũguo rĩ, mĩaka 40 ndakũra mũthuri. Twarie ma. Ndĩrakũra mũtumia. Ndĩrakũra aciarĩte. Nĩ Ngai nĩwe nĩkĩ areka? Nĩ rũrĩrĩ rũngĩ aratu. He's just making a new generation within 40 years. Ona pastor ũngĩenda ũngĩgĩthoma hau thĩ, it is illustrated. Mĩaka 40 Jane ona ndũrĩ ũrakinyio na rĩu. Ũguo nĩ kuga mũndũ ũyũ mũthuri ũyũ arenda gũthondeka kuma rĩu ũmũthĩ mwandakaria ndĩroya acio angĩ anyua mĩaka 20 within 40 years magakorwo maciarĩte na magaciarana, na ũrĩa wothe ũraciarwo thutha wa mĩaka 40 agakorwo na ciana ta inya. Koguo nĩ ngona rũrĩrĩ rwa gũtonya bũrũri wa kĩĩranĩro, to kĩĩranĩro gĩakwa nĩ ĩ na ameni. Koguo Kanani nĩ ĩgathio onakorwo tiyo gathiĩ, ngari no ikagũrwo onakorwo tiyo kagũrwo, no gũkahikanio onakorwo tiyo kahika, no gũka gũtirĩ ũndũ kageranĩirwo ũtagekĩka. No we akorwo wĩ kĩrimũ rĩ, nĩwe ũkeyeheria, no Ngai agatigwo o agĩka. God will not stop doing. God will continue doing.